Nĩndakũgeithia mũrata na mũrũmĩrĩri wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na nĩkĩo twĩtaga rwĩga rwa mana rũrĩa tũrĩaga o mũthenya o rũcinĩ ngoro citũ igekĩrwo hinya na ikomĩrĩrio na nĩgetha tũkahota gũthiĩ rũgendo. Ndĩna thayũ nĩmenyeirwo nĩ Ngai nĩnyonete wega wake na ũtugi wake na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩakũrorete agakũgitĩra na agakũmenyerera na ciothe ciake na ũtugi wake mũingĩ ugakorwo uri hamwe nawe na no kuga tungiuga mwathani urogocwo. Amen. Imera cia kuharĩrĩrio nĩ ĩkoretwo topic itu na nĩ tũkũmĩrĩkia weekend ĩno na nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ ũrĩa akoretwo agĩtũruta maũndũ maingĩ na ũrĩa athiĩte na mbere gũtũharĩria na njĩra nyingĩ na nĩgetha rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ tũkaga kuona ta Ngai atũtiganĩirie kana ta Ngai arĩkĩtie na ithuĩ, no tũkona ũingĩ wa tha ciake ũrĩ hamwe na ithuĩ na tũkamenya aratũharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtangĩ-understand hĩndĩ ĩyo no maũndũ ma andũ a Ngai no marĩagĩrĩra. Tania na Njoroge wa Ndũndũri. Njoroge wa Ndũndũri nĩte nyĩmbo nyingĩ njega na thaka na ndĩratũine rwĩmbo rũmwe rwake rwĩragwo ũcio nowe njetagĩrĩra na ngĩkũ-encourage ũthiĩ na mbere gweterera Ngai tondũ ti mũndũ na ndahenanagia. Ndũgĩkĩre nguo cia kĩgoco twĩre mwathani ũcio nowe njetagĩrĩra na ti mũndũ nĩgetha henanie. Amen. Mwathani ũrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa metagĩrĩra mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai ararahone Ngai akĩikũra mwana mũndũ mũkũrũ gũthirwo hinya arĩa metagĩrĩra mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai ararahone Ngai akĩikũra mwana mũndũ mũkũrũ gũthirwo hinya ucio nowe njetagĩrĩra na ti mũndũ atĩhenanie kana ũgĩe ũndũ agekũikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ atĩhenanie kana ũgĩe ũndũ agekũikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ atĩ nĩgetha henanie kana auge ũndũ akĩugithia. Brother wangenagia mũno anjĩraga atĩ ona Ngai angĩugithia ũndũ we ũtĩkaga serious tondũ Ngai ndeugithagia na Ngai auga ũndũ no ekũhingia akoragwo Ngai mwĩhokeku. Amen. Tũkũrũkia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai atũharagĩrĩria imera cia kuharĩrĩrio kahinda karitũ tũhĩtũkagĩra tũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no tũkona atĩ nĩ Ngai ũkoragwo agĩtũharĩrĩria. No mũthĩ ndatũrore ũhoro wa rĩrĩ rĩrĩa ngoma kwĩra ndũkĩgarũre mahiga maya matuĩke mũgate. Reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa ũrahĩtũkĩra kahinda karitũ option ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno na maũndũ magakorwo me maritũ ũkagĩa na so many options na so many temptations na ũkinya handũ uge ĩtokorwo ndĩkĩrĩ na hinya ũcio no ngarũre mahiga matuĩke mĩgate tondũ rĩu ũhoro wĩgiĩ gweterera ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. No andũ a Ngai nĩmakoragwo moĩ the end does justify the means. Nĩguo thĩ yugaga at the end justifies the means. We ũrĩa ũgwĩka provided no one resort aca Ngai nĩakoragwo Ngai not only of the end no nĩakoragwo Ngai wa the means iria wahũthĩra. No ririkana nĩtũraririe ũhoro wa kũhanda atĩ kĩrĩa wahanda nĩgũtĩkaga time no mũthenya ũmwe no ũkagetha gĩkĩega kana gĩkĩũru. Ũguo nĩkĩo tũkorwo twĩ so careful tũtikahũthĩre the wrong means nĩgetha tuone kĩrĩa tũrenda. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa Jesũ arĩ kũrĩa werũ-inĩ akĩgerio nĩ mũcukani mandĩko maigaga for 40 days athire atarĩ irio. Na reke ngwĩre nĩ arĩ mũhutu tondũ Jesũ arĩ mũndũ as much as arĩ Ngai nĩ arĩ na ũmũndũ 40 days akĩigua hũtie nĩguo mandĩko maugaga. Ũngĩthoma Luka 4:1 wa mbere mandĩko maugaga atĩrĩrĩ nake Jesũ akiuma kũu Jorodani aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ kũu ageririo nĩ mũcukani matukũ 40 ndarĩaga kĩndũ matukũ macio namo mathira agĩkorwo arĩ mũhutu. Na mandĩko makiuga Jesũ arĩ mũhutu nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ
to mugate wiki ugeturia mundu muoyo. Jesu ni akinyete handu na akahuta na ni etereire for long. Turari horo wa 40 days. Na riria etereire for long aja yake ya mbere kana solution yake ya mbere ndeumire matu-ini tondu riu akiri thiini wa roho, and for 40 days akigwa ni ahuti aja yake ya mbere kana solution ya wa thini uria ari naguo wa mbere aheirwo ni mucukani. Akiwa ini ndiramenya ni wetereire for too long. Ini rari gukai kuradi ate kaina ke kaya gwitura kuharagiriria ikota gekigarura kamuga kakahiga gaka gatwike mugate. Na ni nyenda kwira ndu especially na wetereire Ngai aje yothe kana solution ya mbere ti yothe yumaga kwi Ngai. Iri mwe ngoma ni arehaga maundu make. Ndamenya ni tuwe gate the first idea ni yokorwo ya Ngai, not always. Rimwe ngoma ni arehaga idea ciake na nigetha akugarure kwaja riria wetereire muno uko ni wetereire Ngai agwike na solution ye kaumana ko hi wetereire Ngai akuhe mutumia hagoka mundu atari hana. It does not mean that you know Ngai kana umete kwi Ngai. Ni wega gweterera Ngai tondu ririkane ciwire cia huthirwo ni Mwathani Jesu uri ugeterera kinya ndagika ya mwisho ucio ni wokahonoka. Ikoretwo wetereire kawira na ni wakinya handu ni wambia kuheo solution werwa ko gikai tutagika 1 2 3 no heo kawira kau ni urona ito wiro renda acha. The end does not justify the means are also important to God. No koroni ngoma rakwira ugarure mahiga matwike mugate, and you need the courage ya kuruma wete timugate wika ugituria mundu muoyo no rege undu uria wothe ura suggest uria muru that does not come from God. Hagakinya handu ni utukoretwo gitrustika ini undu wa mawira tenda ni iroko kiroko tagehewa gatu tukehe wira uyu. And I know somebody wakinyete handu etereire muno ni undu wa wira na kirore hetu pesa tukehe wira uyu na kiana pesa ndaciendekanaga na kiheo wira wari na pesa nyingi na kinyo muthi turari horo wa miaka itanyiheire 5 wira ucio ndari ari huo na ni arutire pesa ciake akirone wira akirone mugue na akirone ke diota niguo gutweka niguo kwiragwo ni wega wairirie wetereire Ngai. The solution iria uranengerwo kana iria iroka your way with them against God's will, pray over them. So hoere mwathi ndiramenya tithiru ni gwetereire nigetha uhe mucii no mundu uyu no korwo ni ekirite mufuto kana agekira thigati. Is it your will for me? Ni wendo waku kuri nie kana urona atia? Jesu akira ngoma mundu ndaturagio muoyo ni mugategwo wika aturagio ni kigo kia Ngai. Na reke ngwire onokorwo ngoma niwe warehire solution ya mbere, Jesu ni athire na mbere kumireria na mandiko maigaga ahota na magario macio na waraika magiuka makimutungata. Ni urenda araika Ngai moke magutungate whatever you are passing through. No ginya keep focus, uthie na mbere gweterera Ngai, uthie na mbere gucuthiriria Ngai, ndugethe shortcut cia mucukani, thie na mbere gucuthiriria Ngai. Warikia kuhariririo araika no mariuka na no mari gutungata. Ni hora igwa tongeta ni igari twike mugate inde to wira ni ndirenda ninguheana wagatu nigetha ndikione wira uyu ndito muthuguri na mutumia ndirenda kaitangio ya boy ino kana ngaro no garuranie maundu ndimetwe mugate macio makorogo magerio moria muru no uri ugakiriria kinya ndagika ya mwisho mandiko matwiraga niwe ukahonoka. I don't know ni hora igo we tempted ni weteire for too long ona Ngai ni ui ni wetereire no ni urakinya handu kaiga mahiga maya makire hakuhi nani na ndina hinya wa kumatwa mugate. Duka follow into the temptation. Thina mbere gwetera Ngai, thina mbere gucuthiriria Ngai ni kemero rahituka ya kuhariririo no na warikia reke ngwire araika Ngai no mariuka na no mari gutungata. Ngai ni agiro ni gukorwo akemini so much to us than the solution that we are calling for. Ni kuri hinde Israeli maririire Ngai nigetha maheo nyama makirira Ngai akiigua uru akimoria nyama ici murenda ni more important kungira kioe imurie no mandiko maigaga magiciria ikimanina kana ikiambiriria gwika atia ikiambiriria kumarwara namwe makiambiriria gukua. Ndirenda kuga atia kiria tura desire tutege ni
desire so much gukira uria tura desire Ngai gutire kindu twagirwo ni kwirireria gukira Ngai wira uria tura desire tenda icio trust Ngai tutiagirwo ni gucienda gukira uria twendete Ngai athuri na atumia aria turahoya Ngai atuhe they should not mean so much to us more than God means to us ni tuthie na mbere kwirekereria Ngai tumutrust na ngoro cito ciothe tutige gwetha shortcut na reke ngwire araika ake no mariuka na no maritungata tutige cokerere Njoroge wa Ndũndũri na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi ucio no wegetagirira na ti mundu nigetha atuike ni kuhenania Mwathani urogocwo na ritwa riaku rirotika amen ucio ni wegetagirira na ti mundu nigetha henanie kana uge undu age kuhingia ucio no wegetagirira Anakene makoroninya ona kunoga ni makanogai Mareo metagirira Ngai wakwa utinyore mugagirira Anakene makoroninya ona kunoga ni makanogai Mareo metagirira Ngai wakwa utinyore mugagirira Usiwe kitagirira Ati mundu wegaenanie Kana uyondo alekuija Ngai wakwa Usiwe kitagirira Usiwe kitagirira Ati mundu wegaenanie Kana uyondo alekuija Ngai wakwa Usiwe kitagirira Ucio niwe twetagirira ucio niwe tucũthagĩrĩria tutioyaga shortcut cia gutua mahiga matuĩke mĩgate tondu ni kuri uria tucũthagĩrĩria na twamweterera nĩokaga ononeka tacereirwo nĩokaga na kahingia merirĩria maitu. My brother, my sister, ndukagwe temptation-inĩ kana magerio-inĩ magutua mahiga maku mĩgate. Thiĩ na mbere gweterera Ngai one uria angĩgwĩkĩra. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre muthenya ũyũ wothe na thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Ngai akũrathime. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico ũcio nĩ wokahonoka. Na maita maingĩ twanagia na temptation cia gwetha shortcut rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Makĩria nĩ ũndũ wa solution ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru akageria gũtwĩra tũgarũre mahiga matuĩke mĩgate handũ ha gũgweterera. No here my brother na my sister uria we situation inete o muthenya wa umuthi ni araigwa tangĩgarũra mahiga matuĩke mĩgate ni araigwa tangĩetha shortcut tondu ni anogete ni gweterera. Mwathani muhe grace ya kumenya atĩ ni shaitani ũramugeria na agĩtuĩka wa kũhotana araika kuno mariũka na no marĩ mũtungata. Nikio ndahoya uhe my brother no he my sister grace ya gũgweterera na gũthiĩ na mbere gũgũcũthĩrĩria tondu ũrĩa magwetagĩrĩra Mwathani matuĩkaga akũhonokio. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku. Twerekeria moko-inĩ maku wikendi-inĩ yothe twahoya tha cia Ngai wega waku no ti gwaku ikorore hamwe na ithuĩ no tuĩke Ngai mũtũhotanĩri. Gĩtũgitĩre no tũmenyerere rathima ciana citũ rathima mawĩra maitũ biacara citũ rathime mĩciĩ itũ Mwathani na motungata maitũ na maũndũ marĩa twĩkaga matuĩke ma kũhandwo thĩinĩ wa wega waku. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Kamore wa Gogoyo na Stanley Thuo mwĩkĩrathimo. Nĩ ndona message cianyu. Ngai wa muoya mũrathime amwĩke wega na mũtuge mũtindie thayũ. Shukrani sana. Thengi mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe.